witagwo atia niĩ ngwĩtage haya eho eya kabagoma na ngũri mũriũ ndome na ngũri kuinia nĩkuo ndawa ningĩ tũjũcaga tukurakana Machete the King haha tũrĩ hetagwo Anzana Gardens na ningĩ tũka moko na tũkagwĩtĩra mwago witũ nĩ Saturday ya mweri 19 na niĩ njĩtagwo the Duke of Mogidi kũingĩra nĩ ciringi 500 na nĩ tũng'ethanĩire na Two Rivers Anzana Gardens. Oh yes, nĩ ũkanjĩte MCP gathufe men nĩ mwago witũ ũndũire wĩ cama na tũtirĩ iki twĩna mũndũ ũgwĩtwo DJ Dibu na Karibi na mũndũ ũgwĩtwo Garuya Junior na Sami Pirongo. Ũkai tũkenanĩre kwĩinia nĩkuo ndawa ririkana nĩ ciringi 500 regular na VIP 1500 gwĩtũrĩra kai twĩtũrĩre tumagarĩtio nĩ kambuni nene ya wendia wa mĩgũnda na properties Fisco Africa mwago witũ ũndũire wĩ cama.